Theophilus TV, Murata wa Ngai.
Theophilus TV, Murata wa Ngai. Hallelujah. Mwathani arogocwo muno. Ukiri mwega ndagika-ini no na ithaa riri. Ni uri na hinya wa Ngai uria twitikitie na ni uri na thayu wa Ngai uyu. Njitagwo Bishop John Githire na twi thiini wa Theophilus TV, Murata wa Ngai. Twi thiini wa kigongona kia Ngai nigetha twambararie Ngai, tugoce Ngai, twihoke Ngai na tunenehie Ngai uyu witu. Wi karibu sana o hari uri aria mari thiini wa bururi wa Kenya, aria tunyitanagira nao mari thiini wa mabururi ma nanja. Jehova witu Ngai uria twendete aromurathima ona mwike wega. Ni ihinda ringi riakinya tukorwo tukigoca Ngai, tukorwo tukimwira ni agiriire utungata-ini uria tunengereirio kuma giti-ini gia thamaki. Nie nawe ni Ngai uria utacenjagia na Ngai uria utagarurukaga. Tukehokerwo tumwariririe turi guku muhuro wa riua. Turamwaririria tunenehie ritwa riake na tuge ni itheru. Uguo wi hari uri uigue wiganiire na uigue wina hinya na uigue wina uhoti wa Ngai na uigue winyihiirie Ngai. Rekei tuhoe nigetha tuingire urutani-ini witu wa muthenya wa umuthi ari muthenya wa Wednesday. Kei tuhoe. Uyo turaga torio tuire. Uyo tacenjagia no tagarurukaga. We Ngai kigongona kiama, Jesu muthamaki wa thamaki. Muruguo ni atoririe mbara thi na no aratuthaithanirira ndagika-ini no na ithaa riri. Jehova Jire ni uthikagiriria muruguo gutukira. Nikio twinyihagiria muruguo ni tondu ni muthamaki. Nikio tunenehagia ritwa riake ni tondu ni itheru. Na nikio Jesu kigongona kia matu-ini ndirakwambararia rucini ruru ngikwira ni thengio ni tondu wa uhotani waku uria uhotaniire ngoro ino yakwa naguo, uria uhotaniire meciria maya makwa naguo. Uikarite thi guoko-ini kuorio kwa Jehova Jire thoguo ugithaithanirira no githaithanirira kirindi giki athuri na atumia na anake na iritu na ciana nyinyi. Ngai wakwa mwathani wakwa wi mwihokeku, nducenjetie na ndugarurukite na nduri hindi ugacenjia kana ugaruruke. Ni ndakwinyihiria muno. Tutikuinamirira mihianano na tutikuhoya Ngai ng'eni. Tutigũthikĩrĩria ũrĩa kĩrĩndĩ kĩrenda, tũkũigua mũgambo waku nĩguo tũgwathĩkĩra. Ndahoya ũnjiguĩrĩre tha na ũnyite guoko Mwathani arĩ we, tondũ andũ no magũthinĩkanie na magũtiganĩrie. No we Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ndũrĩ hĩndĩ ũtiganagĩria mũndũ, ona rĩrĩa ruo-inĩ ona rĩrĩa hatĩka-inĩ. Kĩrĩndĩ gĩkĩ nĩ gĩaku, wĩgocithie thĩinĩ wao igũrũ rĩa kĩrathimo kĩrĩa njarĩtie igũrũ rĩa andũ aya. Wĩonanie Jesu kĩgongona gĩtheru. Ndĩ guoko-inĩ gwaku kũrĩa gũtarĩ hĩndĩ gũcenjagia, kũrĩa kwĩ hinya mũingĩ, kũrĩa gũtakoragwo na wonje wa mũthemba o wothe, kũrĩa kũnyitaga na gũkarũmia. We nĩwe Ngai na nĩwe mũrĩithi mwega. Rĩithia meciria makwa na ngoro yakwa na mwĩrĩ ũyũ wakwa, na ũhe gwĩtĩkĩrĩka gũkũ mũhuro wa riũa nĩgetha njarĩrĩrie ũthamaki waku. Ũndũngie wega wa matu-inĩ, thĩinĩ ĩnjathĩkĩre na ĩnjigue. Gũtekũmakania ũrĩa Saitani abangĩte igũrũ rĩa thĩ ĩno, tondũ we nĩ ũtoranĩtie mbara
Jesu jaberi urume na niwe nyumite thutha. Nĩ thengio nĩ ũgitĩri ũrĩa ũhete nginya haha tũkinyĩte. Nĩ thengio nĩ ũmenyereri ũrĩa ũmenyereire naguo rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengio nĩ ũhotani ũrĩa ũhotanĩire naguo nĩ ndagũtĩĩa na ndagũkumia. Nĩ thengio nĩ rũirigo rũrĩa ũnjĩkĩrĩire rwega ruothingu na ũtheru na mwaki wa Roho Mũtheru. Jesu wĩ mwagĩrĩru. Ndagũtĩĩa kuma ũriku-inĩ wa ngoro yakwa ngĩkwĩra wĩ Ngai. Ndagũtĩĩa kuma meciria-inĩ makwa ngĩkwĩra wĩ Ngai. Mwĩrĩ ũyũ wakwa ũgĩkũgoca no gĩkwambararia ngĩkwĩra wĩ Ngai. Njĩra nĩ nyingĩ iria andũ mahingũrĩte nĩgetha ikorwo irĩ mĩtego matũgwatie. No matiĩtũnyita na matiĩtuona nĩ tondũ we nĩwe Ngai. Nĩ thengio nĩ kũguũria mĩtego ĩrĩa yothe ĩtegetwo. Ĩgĩtegagwo nginya nĩ andũ tangĩciria. Ĩgĩtegagwo nĩ arĩa mareĩta ariũ na arĩa ithe witũ na tio. No we wĩ Ngai. Nĩ ũrĩ hinya mũingĩ na nĩ ũrĩ ũhoti mũingĩ no thamaki nĩ waku. Ũheaga ũrĩa ũkwenda ũkegocithia kũrĩ ũrĩa ũkwenda Ngai. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno rũcinĩ rũrũ. Nĩ ndakwambararia mũno rũcinĩ rũrũ. Nĩ ndagũtũgĩria Jesu kĩgongona kĩa ma. Ndoindiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Ndainamĩrĩria ũthiũ wakwa ndoiga wĩ mũtheru Ngai na wĩ mũthingu. Tũtikũhoya mĩhianano ndikũinamĩrĩra ngai cia Baali niĩ. Ndikũhoya ngai itaiguaga. Ngai itahithũragia hitho, ngai itaguũragia maũndũ. Ngai itacokagia mahoya, ngai itoimaga harĩa irĩ. No ũyũ Ngai wakwa, Ngai wa matu-inĩ nĩ Ngai mũtheru. Nĩ Ngai ũcokagia mahoya, nĩ Ngai wĩkaga maũndũ manene. Na nĩ Ngai wĩ muoyo, ti Ngai mũkuũ. Ũyũ ti Ngai wa fiber. Ũyũ ti Ngai wa mbaũ kana Ngai wa mahiga. Nĩ Ngai mũrĩithi mwega, Jesu kĩgongona kĩa ma. Nĩ ndakwambararia Jehova Jireh nĩ tondũ wa ũtũũro waku. Gĩtĩ-inĩ kĩrĩa ũtũũraga ũikarĩire gĩothingu ndũgĩũkagĩrĩria. Ũthamaki nĩ waku na ũnene nĩ waku. Igũrũ nĩ rĩaku na thĩ ĩno no yaku. Ririkana ona niĩ ndĩ wĩra wa moko maku. Ndathima nĩ tondũ ndĩ wĩra wa moko maku. Ndaria ũtugi waku Mwathani nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Ndaria ũtorania waku nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Athuri aya na atumia ndamanengera na moko-inĩ maku. Anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Leke matikehoke ngai cia mahiga. Leke matikehoke ngai cia mbaũ. Leke matikehoke ngai cia fiber. Leke matikehoke ngai ona ĩmwe ya gwacũhio. Mehoke ngai ũyũ ũtũũraga muoyo. Na ngai ũyũ ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Ngai ũyũ ũinamagĩrĩrwo nĩ araika na ciũmbe inya iria i muoyo na athuri arĩa 24. Araika igũrũ matũire makũinĩire. Hosana gũthera kũrathimwo nĩwe mũrũ wa Daudi, we mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Jesu mũrĩithi mwega. Nĩ ndagũtĩĩa mũno, nĩ ndakwambararia mũno. Ndeiga moko-inĩ maku na ndaiga kĩgongona gĩkĩ moko-inĩ maku. He ũgĩ na ũmenyo na ũtaũku. Jehova nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Wĩra ũyũ ndingĩruta ũtahotithĩtie. Wĩra ũyũ ndingĩruta ũtandeithĩtie. Wĩra ũyũ ndingĩruta ũtamenyereire. Aya matingĩhota kũnyitĩrĩra wĩra ũyũ ũtamahotithĩtie. Ona ũtamathĩte matingĩhota kũũruta. He andũ aya ngoro njororo ta nyama. Na nĩgetha kiugo gĩaku gĩtheru kĩone ũikaro thĩinĩ wao. Na nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ mahote kwambararia moko mao na igũrũ makĩnyitĩrĩra wĩra ũyũ. Thĩno ĩ moko-inĩ maku. Ndĩrĩ moko-inĩ ma athamaki.
we niwe muthamaki wa thamaki thino e moko-ini maku we Jesu kigongona kiama we Ngai utacenjagia na we Ngai utagarũrũkaga hitho ciothe cia thamaki ni waku hitho ciothe cia Roho Mutheru ni ciaku uguũragĩrio kwenda no kaheo rĩo kwenda Roho Mutheru wa Ngai itikira gukorwo ri hamwe nani Roho wa ũũgĩ Roho wa ũmenyo Roho wa ũtaũku nigetha Ngaithĩrie kanitha waku ri igũrũ rĩrirĩirie we Ngai utacenjagia na we Ngai utagarũrũkaga na we Ngai mwagĩrĩru ndĩ moko-inĩ maku rũcinĩ rũrũ ũgitĩri nĩ waku ũhotani nĩ waku mũthenya wa ũmũthĩ twarana naniĩ twarana na athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi gitĩra mũthĩnjĩri mwega gitĩra athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi rĩithia ngoro ĩno yakwa rĩithia ngoro cia athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi Jehova tuĩka wa kũ-provide maũndũ marĩa tũbatarĩte twambararia moko maitũ na igũrũ tũgĩkũnengera mabataro maitũ moko-inĩ maku nĩ tũrĩ na mabataro twĩrirĩirie nĩ tũrĩ na maũndũ marĩa twĩrirĩirie tũrathimĩre wĩra wa moko maitũ kũrĩa wanorotwo na kũrĩa wanarumwo ndwĩrumĩka kũrĩa wanohwo Jehova Jire ndũngĩoheka kũrĩa ũtonga witũ wĩ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki ũguo Saitani ndũrĩ kĩndũ gitũ ũngĩhota kuoya kana ũhithe na kũrĩa wanathĩgĩrĩria nĩ twetia indo citũ twetia thahabu citũ na fedha twetia mbeca citũ na ũtonga witũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twetia kũrĩ baba witũ twetia ũthamaki-inĩ witũ twetia kiugo-inĩ kĩa Ngai kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩcenjagia ona kana gĩkagarũrũka tuohore moko maya mangĩkorwo manohwo nĩ ndaimono matherie na thakame yaku Mwathani nigetha kĩrĩa twamũkĩra gĩgatuĩka ũteithio kũrĩ ithuĩ na gĩgatuĩka ũteithio kũrĩ wĩra waku gĩgatuĩka ũteithio kũrĩ arĩa matarĩ ũhoti gĩgatuĩka ũteithio kũrĩ arĩa marathoma na matirĩ na hinya wa gĩthomo gĩgatuĩka ũteithio kũrĩ atumia ndigwa arĩa athingu na atheru no ti arĩa aganu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru Ngai wakwa Mwathani wakwa rathima wĩra wa moko maitũ na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen amen amen.
Akwĩrwo nĩ mũthuriwe akĩgĩa ruo ngoro agĩthiĩ kĩgongona-inĩ ena ruo rwa ngoro ũkĩmũtirĩra gĩthithi kĩmwehereria ruo Hallelujah. Ũnjehererie ruo twakwĩhokera ngoro citũ Mwathani nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene waku. Bwana asifiwe sana. Humbũria naniĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 23. Ngwĩciria nĩ ũraririkana nĩ tũrĩkĩtie Jeremia 22 na tũgakĩgoca Ngai mũno nĩ tondũ wa gũtwĩhokera ũtungata ũyũ na ũgitĩri. Ngai agatwĩhokera maũndũ manene, Ngai agatwĩhokera hinya na ũgima wa mwĩrĩ. Mwathani arotũiguĩrĩra tha mũno na Ngai witũ nĩ mũtugi. Tadirikania ũrĩa twarĩkĩrĩirie Jeremia 22. Tadirikania twarĩkĩrĩirie atĩa thĩinĩ wa Jeremia 22. Tondũ twarĩkĩrĩirie no twarĩkĩrĩirie atĩa. Bwana asifiwe sana. Nĩ njũĩ aingĩ anyu nĩ mekũrora raini cia mũico tamba ũtige kũrora ta wĩhoke ta wĩĩtĩkie tamba ũtige kũhũthĩra Mwakenya. Ũnjĩre atĩrĩrĩ twarĩkĩrĩirie atĩa Jeremia 22. Gĩthomo gĩkĩ wonaga tũgĩthoma nĩ kĩritũ gũkĩra ũrĩa ũngĩciria na nĩ ũteithio mũnene mũno tondũ nĩ hinya gũkĩona handũ hangĩ thĩinĩ wa thĩ yothe. Na njugaga nĩ thĩinĩ wa thĩ yothe. We rĩu gũkĩona handũ hangĩ thĩinĩ wa thĩ yothe nĩ ũndũ wĩ hinya. Ũguo ndũgatuage nĩ mahoyo ma rũcinĩ ma kawaida. Ndũgatuage no mawĩra tũrahoera, no mĩrimũ tũrahoera. Ndũgatuage no mathĩna tũrahoera kana no kwambararia tũrambararia Ngai tu. Tua wĩ cukuru na nĩ ũrathoma na nĩ ũranyita na nĩ ũrenda gũkahĩtũka kĩgeranio. Bwana asifiwe sana. Ũgatua wĩ kĩrathi na kĩrathi gĩkĩ rĩ nĩ kĩragũkũria meciria, ngoro ona mwĩrĩ. Na ũndũ ũrĩa ũngĩ wa bata mũno nĩkĩo gĩa gũtũma ũgatũrania na Jesũ witũ mĩaka ĩtarĩ mũthia. Ũguo nĩ irathi tofauti, nĩ kĩrathi tofauti tondũ andũ nĩ mathomaga ũhoro wa leadership na ĩgakorwo ĩ njega, nĩ mathomaga training cia maũndũ matiganĩte, no Ngai nĩ atũteithie
tumenye giki nikio kirathi gia gugatuma tuturanie na Jesu miaka itari muthia. Bwana asifiwe sana. Ngai witu aromuririkana na Ngai witu aromuhe wendo wa guthikiriria, wa kunyitaga muno na gutaukwo muno. Na kirathi giakwa ni kinene na ni kiritu, tondu ni kia andu akuru, ni kia andu ethi, ni kia andu anyinyi, ni gia ciana, ni kia mundu wothe urenda kumenya, ni kia mundu wothe urenda gutaukwo. Na gikirite ona kanitha iria tuthiaga. Kanitha ni kugayanagio mwena wa teenager. Iyo ndoririe beni wakwa na bona simuonagi kwa Sunday school na simuonagi kwa youth, kwani nyinyi ni makija magitheka muno. Makijira na wewe daddy, we haujuangi sisi sio youth, sisi sio Sunday school, sisi ni teenager. Bwana asifiwe sana. Giki gitigayukanitio. Gitiri mwana wa teenager, gitiri mwana wa youth, kana andu akuru, kana atumia agatha, kana athuri Gemini aria njiragwo ni Pastor Lucy wa Kawangware, athuri Gamini. Bwana asifiwe sana. No ni kirathi gia gutukuhiriria na gutigirira, ti gutukuhiriria, gutigirira. Bwana asifiwe sana. Gutigirira ni tuona Mwathani. Bwana asifiwe sana. Ngai witu amurathime, tondu ona no muracokia ni muranyita o mundu ari uria anyitite na o mundu ari uria taukitwo. Metagwo teenager kana teens, one riu rugano ruru. Na haha teens njoki jundi ni uranyita, no hakiuria haria twakinyitie cokio naho. Bwana asifiwe sana. Nigetha tuthie na mbere na twihoke Ngai muno maundu-ini mothe. Haya, tacoka na thutha hani thiini wa Jeremia 15. Ucoke na thutha muno thiini wa Jeremia 15. Nguririkanie undu twathomire, undu muritu, na ndiiguire ndorio kiuria ona kimwe ni mundu, na ndetagirira mundu a comment thiini wa ibuku ria Jeremia 15 ona litierirwo kana ni riega. Ibuku riria ritakomentirwo handu ni Jeremia 15. No kundu guku kungi guothe ni tukite tukiaragia Ngai kigo kiu ni nyonire Jeremia 15 gwakirirwo ki ngirigwo kaiguru ria kira. Kana ko hi message ni yandikitwo ri ndiramiona ndirige ni cikihaga. He mugambo gwenda gukuririkania wa Jeremia 15, na he kiugo gwenda gukuririkania. Bwana asifiwe sana. Reke twambiririe kamuna-ini ka mbere. Ningi Jehova akijira atiri, ona Musa na Samueli magikorwo marugamite mbere yakwa ri, ndingirumbuia uhoro wa andu aya. Marutururei mehere mbere yakwa, ndige kumona mathenge o guthenga. Ndiĩ kana andu ni kumaka mamakire, na ndiĩ kana andu ni kunyita matanyitire, kana andu ni ku understand mata-understandire, ndiĩ. No thiini wa ibuku ria Jeremia 15 gutiri mundu ona umwe, na ici ingi ciothe nginya 14 ni 13 ukaigua mundu akija ni understandire undu, ni nyitire undu. Ngai witu ni mwihokeku. No riri gwakirirwo tari iguru ria kira, ngirigwo teka andu Ngai mamaka maiguite mwihitwa wa Jehova Ngai. Ngai witu ni mwihokeku. Ati ningi Jehova
akĩnjĩra atĩrĩ, ona Musa na Samueli gũtirĩ mũndũ waririe, gũtirĩ mũndũ woririe kĩũria, gũtirĩ mũndũ woririe kĩũria. Na rĩrĩa ndĩreciragia ndĩraririkanire ihinda rĩa mĩhĩtwa twanehĩta, ĩrĩ mĩritũ na ĩrĩ mĩhũthũ, na tũkaga kũmĩhingia. Mĩhĩtwa ĩno twĩhĩtaga tũkaga kũmĩhingia ĩkoragwo arĩ curse, na no ĩgũtũrĩrie ruo, no ĩgũtũrĩrie thĩna. Bwana asifiwe sana. Ndona mire Macharia kiuga nĩ kũmakania ndamakire. Ngai witũ amũrathime. Ona tũgĩkinya nginya haha Jeremia 23, no ndĩretagĩrĩra njigue kana nĩ ngũigua mũndũ ũroiga nĩ twathomire Jeremia 15. Nĩ kũrĩ bishop wahũrĩire thimũ akĩnjĩra, mũrũ wa ithe witũ, tondũ nĩguo twĩtanaga, mũrũ wa ithe witũ, tiga ngũbuataga na ngamenya biũ biũ ũrathoma kiugo kĩa Ngai, na ngarora harĩa ũrathoma ngakorwo na niĩ ho ndĩrathoma harario ũndũ ũmwe, ingĩkoragwo ndĩrĩ ũmwe wa gũkĩrĩra wĩra wa Ngai. Njĩrire bishop reke ngwĩre, tiga njiguaga na ngona na maitho, ingĩraga andũ nĩ ũramahenia, ingĩraga andũ gũtirĩ mũndũ wĩ maheni, no ũcio nĩ mũtungatĩri. Rĩu tũgĩkĩaria ũguo rĩ, harĩ ũrĩa tũkĩoaine, ingĩraga andũ ona kanitha ingĩwĩraga gũtirĩ mũndũ wĩ maheni ta Bishop John Gĩthire arahenia andũ maandĩko maroiga na ti maandĩko athomete, na gũtirĩ maandĩko ta macio. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Waigua gĩcunjĩ kĩho kĩna gĩtarĩrio, cokeria Ngai ngatho na ndũgakuue ũndũ ũyũ mũtugo, tondũ nĩnyonete andũ marorete kũmenyera. Wamenyera Ngai, ũtue nĩ ũgũkĩra rũcinĩ ũthiĩ ũhere, ũtue nĩ ũkũingĩra mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ ũthiĩ ũhere, tũtirĩ ngwatanĩro. Bwana asifiwe sana. Ndũkae kũmenyera Ngai. Ngai ekũndeithagia ũhoro wa mĩhĩtwa, na njĩra na mũgambo mũnene mĩhĩtwa ĩrĩa ĩhĩtĩte ya guoko gwake gũkorwo kũrĩ igũrũ rĩa andũ arĩa aganu ndericũkĩtwo. Ngai ndagarũrĩte. Ũrĩa igĩte nĩ egwĩka, ndarĩ mũndũ aroria njĩra, ndarĩ mũndũ aroria kĩũria, nĩ aroka gwĩka. Bwana asifiwe sana. Ũrĩa igĩte nĩ ekũhingia igũrũ rĩaku, nĩ ekũhingia, ũguo kĩrĩrĩria. Tũtanaingĩra thĩinĩ wa Jeremia 23, tondũ nĩ harĩ ũndũ ndĩrenda ũnyite na nĩ harĩ ũndũ ndĩrenda ũtaũkwo, na ndakwĩrire ibuku rĩrĩa Jeremia rĩthiĩte na marũngo, na rĩtũmaga mũndũ omĩrĩrie nyama ici, tondũ no nginya ũrĩgerera ruo-inĩ. Rĩtũmaga mũndũ omĩrĩrie ngoro na athirwo nĩ guoya ũtugi-inĩ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Rĩtũmaga mũndũ agimare ũnabii-inĩ na ũrutani-inĩ wa kiugo kĩa Ngai. Ĩtanjĩra mũndũ makinyanĩtie na Ngai
level ya gukorwo Ngai ni aramwihitira. We Jeremia we tathikiriria ngwire, ona Musa na Samueli mangiriuka marugame haha, githĩ ti ũrĩa wĩhĩtaga? Na andũ manehĩta na njĩra ya ũrimũ. Woi, ndehĩtwo na maitũ waithĩra we, ndehĩtwo na maitũ Njeri, na anga Njeri nĩ makoragwo marĩ aingĩ tondũ athuri aingĩ njigua makĩhĩta na maitũ Njeri. Ndehĩtwo na maitũ wa irimũ, na hĩndĩ ĩyo irima. Na ndimenya nĩkĩ mũtihĩtaga na athuri. Ndi ndaigua rĩrĩa ndũrĩte, ona nĩ rĩrĩa ndanegũtha gĩthũri, nĩ tondũ wa Waithĩra. Ona rĩrĩa ndanananio nĩ anake a rika rĩakwa na athuri a rika rĩakwa manjĩtaga wa Waithĩra. Ndiũĩ nĩkĩ athuri twekire. Ngai akĩra mũndũ gwĩtwo Jeremia, ningĩ Jehova akĩnjĩra atĩrĩ, ũyũ nĩ mwĩhĩtwa wa ruo, atĩ ona Musa na Samueli mangĩkorwo marũgamĩte haha mbere yakwa rĩ, ndingĩrũmbũiya ũhoro wa andũ aya. Marutũrũrei mehere mbere yakwa, ndige kũmona mathenge o gũthenga. Nĩ mwĩhĩtwa mũritũ mũno, nĩ mwĩhĩtwa wa ruo. Maandĩko makoiga thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga kerĩ, na nĩ gũgakinya atĩrĩ, atĩ mangĩgakũria ũũ, tũgũgĩthenga tũthiĩ nakũ? We nawe ũkĩmere atĩrĩ, Jehova ekuuga ũũ, arĩa mathĩrĩirio gĩkuũ rĩ, nĩ magĩkue. Nĩ Jehova ũroiga. Arĩa mathĩrĩirio mĩrimũ ya thoni rĩ, nĩ makĩrware. Arĩa mathĩrĩirio gũthira rĩ, nĩ magĩthire. Arĩa mathĩrĩirio gũtũũra muoyo nĩ magĩtũũre muoyo. Bwana asifiwe sana. Na hĩndĩ ya gũthoma kiugo gĩkĩ no ngĩrora woro-inĩ tũtikoragwo tũrĩ aingĩ. No hĩndĩ ya nyĩmbo na kũina na kũhoya andũ makorwo maiyũrĩte kũiyũra. Tondũ mũrigo ũyũ wa gũthikĩrĩria kiugo na gũthoma kiugo ũgayagĩrwo nĩ ũthamaki wa Ngai. Ona kanitha-inĩ ũhoro wa Bible study ndũiyũkagio. Ndĩrenda gũkũririkania ibuku rĩrĩa tũrathoma, ũmenye mũndũ ũyũ tũrathoma ũhoro wake makinyanĩtie level ĩrĩkũ na Ngai, nĩgetha ndũkae kũmenyera, ndũkae kũmenyera Ngai. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Atĩ ningĩ Jehova akĩnjĩra atĩrĩ, ona Musa na Samueli mangĩkorwo marũgamĩte mbere yakwa rĩ, ndingĩrũmbũiya ũhoro wa andũ aya. Marutũrũrei mehere mbere yakwa, ndige kũmona mathenge o gũthenga. Na nĩ gũgakinya atĩrĩ, atĩ mangĩgakũria ũũ, tũgũgĩthenga tũthiĩ nakũ? Bwana asifiwe sana. Tũgũthenga tũthiĩ nakũ? We nawe ũkĩmere atĩrĩ, Jehova ekuuga ũũ, arĩa mathĩrĩirio gũkua rĩ, nĩ magĩkue. Ona arĩa mathĩrĩirio kũũragwo rĩ, na rũhiũ rwa njora nĩ makĩũragwo na rũhiũ rũu. Ona arĩa mathĩrĩirio ng'aragu nĩ makĩgwatwo nĩyo. Ona arĩa mathĩrĩirio gũtahwo nĩ magĩtahwo. Marakara matumaga mũndũ agerere njĩra ya gũtonya irima rĩiyũire mwaki. Waganu wa kĩrĩndĩ
ukirakaria Jehova Ngai kugerera kanua-ini ka mũnabii Jeremia akimwira andũ arĩa mathĩrĩirio gũkua Jeremia tiga gũthaithanĩrĩra andũ aya. Ibuku rĩrĩa tũrathomete rĩa Jeremia erirwo atige kũhoera andũ. Rĩu nĩ ũrĩũririo ciũria nyingĩ mũno nĩ andũ. Ngai, rĩu ũngĩrwo ndũgatũhoere ũngĩka atĩa? Rĩu ũngĩrwo ndũgatũthaithanĩre tũngĩrora nakũ? No rĩrĩ gwakirire wadonaga andũ ta maikarĩte ũguo matekũbucia. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tathikĩrĩria ũrĩa Ngai acirĩire gwĩka-rĩ ndegũtigĩrĩria. Kĩrĩa Ngai witũ acirĩire kũnina-rĩ ndekwaga kũnina. Kĩrĩa Ngai witũ acirĩire kwambararia-rĩ na kwambatĩria-rĩ ndekwaga kwambatĩria. Mwathani arogocwo. Na akĩhĩta na ndungata ciake. Nyonaga nĩendaga gũkinyia ndũmĩrĩri matũ-inĩ ma Jeremia. Jeremia ndarĩ na Musa agĩtongoria Isiraeli. Ndarĩ na Samueli agĩathana na roho wa hahonyite mũno. Ndarĩ na Samueli agĩathana na roho wa ũnabii thĩinĩ wa Isiraeli. Nathanaga na njĩra ĩrĩkũ? Guoko kuorĩo gwa Samueli-rĩ kwarĩ kwa Daudi. Ũnyite mũno. Guoko kwa ũmotho gwa Samueli-rĩ kwarĩ gwa Saũlũ. Ũngĩthoma maandĩko ũtaũkwo nĩ kiugo kĩa Ngai nĩ ũhotaga gũtaũkwo nĩ maũndũ maingĩ. Tondũ maandĩko moigĩte atĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa thimo guoko kuorĩo kwa Ngai-rĩ nĩ wĩra ũrĩkũ kũrutaga. Guoko kwa ũmotho kwa Ngai-rĩ nĩ wĩra ũrĩkũ kũrutaga. Bwana asifiwe sana. Guoko gũkũ kuorĩo kwa Ngai-rĩ nĩkĩ gũkuĩte. Guoko gũkũ kwa ũmotho kwa Ngai-rĩ nĩkĩ gũkuĩte. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Watwarana na ũthamaki wa Daudi-rĩ ukamenya kana warĩ guoko kuorĩo gwa Samueli kana warĩ guoko kwa ũmotho gwa Samueli. Watwarana na ũthamaki wa Saũlũ-rĩ ukamenya warĩ guoko kuorĩo gwa Daudi kana warĩ guoko kwa ũmotho. Ndiĩ kana nĩ wataũkwo. Ndiĩ kana nĩ wanyita hau. Bwana asifiwe sana. Tondũ kiugo kĩa Ngai gĩtiĩhĩngĩcaga. Daudi akĩaria ũhoro wa guoko kuorĩo na kwa ũmotho. Aimini mũndũ ũrĩa mũũgĩ mũno thimo to nĩ thimo cia Suleiman. Thima akĩrĩ a famĩlĩ ĩmwe na mũndũ ũgwĩtwo Daudi. Bwana asifiwe sana. Utuirie ni Proverbs igana ujire ndiarĩtie ni Proverbs igana no ti atĩ ndiraririkana rĩrĩa ndĩrenda mũndirikanie ndĩmwĩraga nĩ ndĩrenda mũndirikanie. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo ngenda gũkwĩra atĩrĩrĩ ũrĩa Ngai witũ acirĩire gwĩka ariũ na arĩ ithe witũ no egwĩka. Ũrĩa Ngai witũ igĩte nĩ ekũhingia. Ũrĩa Ngai njĩra ĩrĩa Ngai witũ igĩte nĩ ekũgerera. Ũyũ Ngai ndonaga kĩrĩma kana nduma agĩũka kũhingĩria andũ ake ciĩranĩro. Nĩ twerwo nĩ Proverbs 3:16. Nĩ mũkũrora. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Tareke ngwenda gũkũririkania hanini. Tareke tũthome kamũra-inĩ ga kerĩ na ga gatatũ tũcoke na harĩ ũguo thĩinĩ wa Jeremia 23.
na nigugakinya atiri ati mangigakuria u nigucoka twacoka na thutha hanini ati mangigakuria u tugugithenga tuthie naku we nawe ukimere atiri Jehova ekuga u aria mathiriirio gikuuri ni magikue ona aria mathiriirie kuragwo na ruhiu rwa njora ni makoragwo na ruhiu ruu ona aria mathiriirio ng'aragu ni makagwatwo niyo ona aria mathiriirie gutahwo ni magatahwo kiugo kiu ni kiingire thiini waku ukimerie wega na gikururire na urathe ringi gikururire thiini wa nda yaku na urathe ringi Ketuthome kamraini ga gatatu nie na nie ngakimathiriria muthiro wa mithemba ina uguo niguo Jehova ekuga amwe na ruhiu rwa njora rukamakora ruragane na angi mataruragwo ni migwi na angi maneanwo hari nyamu cia riera-ini na angi maneanwo hari nyamu cia githaka imarie imanine Take tuthome kamraini ka 4 na ningatuma macangagio kundu guothe kuria guthamakagwo ni athamaki guku thi ni undu wa Manase muru wa Hezekia muthamaki wa Juda ni undu wa maundu maria ekire guku Jerusalemu kamraini ga 5 ni undu ri mundu uria ugagikuiguira tha no we Jerusalemu kana hihi no ugagikuririra ona kana hihi no ugagikerura oke amenye uria uhoro waku utari no ugakuririra oke amenye uhoro waku uria utari rugano rwaku rwandikwo atiri uyu rutiandikagwo rwa maheni gutiri mundu ukandika rugano rwaku uyu ri ruthomagwo rwa maheni ni ng'ano cia maheni mutigaire arari mundu mwihoki Ngai na arari mundu mwendi andu na hatingirwa atiriri na arakuire ni murimu wa gicononu tondu arari wa kihiko-ini kia rume kwa rume arakuire ni murimu wi thoni gutingirwo uguo no erirwo arari wa ikundi cia rume ni araiguanite na athuri muno ni maranyitanagira na andu matũra-ini Ketombe tuheo rwimbo gicunji kiho kina gitaririo ukani tucire twenyure ngoro tondu yakira hau njira ni kwemba na tukiina rwimbo ruru tukirugoca tondu kugoca tukurigoca turuthikiriirie muno na riu ni njira andu ni marutaukirwo ni rwarituheire andu ona ruo rwatwikire murigo kuri andu ukorwo wahumburia Jeremia 23 twi thiini wa Theophilus TV murata wa Ngai na turi utungata-ini wa mahoya ma rucini ndukeire ndukenyerare na ndukehuthie urio hari uri menya wi muthure na wi mwamure ni Ngai nigetha uigue mugambo uyu tuheo rwimbo
nyuma na thutha. Thini wa mundu na kamenyeka ni kuga na gwika witikio tari meko cio ni muthangu no nginya wambe wikio cokio rutane wairwo roho ciatuike kimuri itho cia ithwaka muguragiria ma mundu mothe mari na muthia ona makienjerwo muthiki uriku. Kimera no hari matuiro maria matuitwo sirote manitio jae no mumiui no ngai yakwa we ndakikaga twigũithie imbere ya ngai witũ twĩhurĩire imuhu mwĩtĩo wage tũmũthaithe tũgĩitaga maithori twĩhumbĩire ngũnio nginya ikumĩre. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Kwenyihiria muno Ngai kigongona kia matu-ini ni tondu ni uri tha ona ni uri hoti twakwambararia ni tondu wi mwihokeku muthamaki wa thamaki wi thamakaga guku thi guothe no gathamaka matu-ini. Rekei twitikie kwi Ngai uhonokanagia, kwi Ngai ugaruranagia. Githe Paulo ndari muragani na Ngai akimugarura na akimuhonokia. Ni atia Ngai athanĩte wĩke na ndwĩkĩte, githĩ ndũkĩbatiĩ nĩ gwĩka? Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wamenya mwĩtĩo nĩguo ũtũraihagĩrĩria na Ngai? Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wataũkwo mwĩtĩo nĩguo ũtũmaga tũriganĩrwo nĩ Ngai? Ngoro citũ nĩ ithuthĩkangĩte mũno, ngoro citũ nĩ ciagĩte thayũ nĩ tondũ wa matuĩro ma ciira wa Jehova. Mwathani arogocwo muno. Ngai witũ amũrathime ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, na Ngai witũ etĩkĩre gwĩkĩra mũrigo thĩinĩ wanyu wa kũmeria kiugo gĩkĩ kĩmũrũrĩre na thĩinĩ mũkĩarie gũkĩaria, na tondũ nĩ nyonete ti wĩra wa tũhũ ndĩraruta nĩ ngenetio nĩ Ngai mũno, na nĩ ngenetio nĩ ũtugi wa Ngai.
nĩ wakĩigua ũrĩa mũini wa rwĩmbo atwĩra atĩ gĩcunjĩ kĩho kĩna gĩtarĩrio. Ũkani tũcire tondũ ingĩkĩra haha njĩra ĩno nĩ kwemba. Andũ aingĩ nĩ kũria moragia ũhoro ũyũ umaga nakũ, no nĩ tondũ andũ matiwenjagĩra wega, matiũtuĩragia wega. Na mũini wa rwĩmbo agathiĩ na mbere akoiga atĩrĩrĩ, twaheirwo roho ũcio atuĩke kĩmũrĩ. Haha ũnyite biũ atĩ twaheirwo roho ũcio nĩgetha atuĩke kĩmũrĩ, hitho cia hithwo agatũguũragĩria. Roho Mũtheru wa Ngai nĩ atuĩkanagia nduma-inĩ gũtuĩria maũndũ marĩa ũthamaki wa nduma ũreka nĩgetha aguũrĩrie andũ arĩa marĩa Ngai. Ũthamaki wa nduma wathugunda mbara, Roho Mũtheru wa Ngai agatũguũrĩria. Nĩ mwathugundĩrwo ũru, nĩ mwathugundĩrwo mĩtino ya barabara, nĩ mwathugundĩrwo mĩrimũ ĩikio mũtũnde ũthiũ na mũrware mahũha. Bwana asifiwe sana. Mahũha nĩ stage 1 ya mũrimũ wa kuma kusimu, na mahũha nĩ rĩkoragwo arĩ iherithia rĩa kuma kwa ngoma. No Saitani akoragwo arekereirio nĩ Ngai, na nĩkĩo kuona Ayubu mahũha make marĩ no ritũ mũno marĩa arwarire. Nĩ kĩgeranio kĩritũ mũno. Hitho ciothe cia hithwo, roho ũyũ wa Ngai nĩ atũguũragĩria. Roho Mũtheru wa Ngai nĩ atũguũragĩria. Bwana asifiwe sana. Andũ manaikara thĩ makahũrana, angĩ mekĩte maũndũ me magigi mũno, nginya no mũthĩ ũyũ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ kũngĩtũngana andũ 5 a kanitha meke thugundu ĩtarĩ njũru, meranaga ona kaba ũguo ng'ania toima ho, tondũ angĩakinyĩria Bishop direct. No gũtirĩ mũndũ ũheaga ũhoro ariũ na arĩ ithe witũ. Niĩ ndihũngaga kĩrĩra kuma harĩ mũndũ, igũrũ riki nĩ rĩnjiganĩte. Angĩkorwo Gehazi onekanire nĩ mwathi wake nginya ngoro thĩinĩ, meciria make ũrĩa matũkoya nĩ tondũ wa ndũhi na iheo, karoho ũcio mwĩciragia nĩ akuire, ũcio warĩ na ndungata ya Ngai, roho ndakuaga. Andũ manathũgũtana mũno, na andũ aingĩ manakuithio mĩrigo na makaigĩrĩrwo igenyo, makĩo nĩwe ũrakinyire. Kũu ũguo nĩguo gũtũraga, nĩwe ũroigire, we nĩwe mwĩki mũno na Bishop nĩwe ũroigire. No ũira wa ma nĩ atĩrĩrĩ, gũtirĩ mũndũ ũngĩikara thĩ haha ahe ũhoro wa John Kahĩgi, tondũ hitho iria ihithĩtwo iguũragio nĩ Roho Mũtheru. Tondũ ndaheirwo roho ũyũ atuĩke kĩmũrĩ, kũrĩa kũragĩa nduma rĩ akamũrĩkĩra, ũtheri ũkoneka. Nĩkĩ gĩtũmaga andũ makararie uge wa Ngai? Nĩkĩ gĩtũmaga andũ makararie Roho Mũtheru wa Ngai? Bwana asifiwe sana. Hega scenario kangĩ konekire na ndakoneire tũrĩ gũkũ nyũmba, ngĩoni ũcio nĩ ng'ania nĩ oimagara, nĩ eka ũũ
nimanyitana magerete hana. Bwana asifiwe sana. Sade tondu niguo kaundu kau karipukaga sade yari oho ngikariria kigongona-ini ngiona marorana. Riu ni mbara ya andu ana, we niwe uramwirire tiga. Riu iyo niyo mbara iria ndurite nayo, tondu andu aria twinao matiitikitie roho nguragia ateritwo ni mundu, to tumenyerete spirit ya diviners guko kahehererwo ukahehererwo ukerwo na ng'ang'ania roigaga. Bwana asifiwe sana. Riu nawe mutungatiri ugakirugama na ni kuhehererwo urahehererwo ni mundu, hehererwo ni roho mutheru nigetha kanitha urugame. Andu acio nĩmatikoragwo na ngui, meranaga niwe ihitini undu ucio uthekagia muno, to kuri makuithagio mirigo miritu nginya ngamaiguĩrĩra tha. Angĩ makuithagio mirigo miritu makiagaga gwĩtwo itatĩ-ini tondu nĩo mekundehera ũhoro no tio. Bwana asifiwe sana. No tio cio ukuithagia murigo kuri uria njitikitie, uria uhete roho mutheru, uria uhotithitie guikara haha tondu tini hitho cia hithwo ri andwarago hau irahithiru. Ngai uyu ni Ngai. No riu thina ni aria makuithagio murigo, ona ndimaiguagira tha muno na ngahoera ngoro ciao muno. We mwidugu we mwidugu muno na dadi we mwidugu muno na bishop we, no nginya ukorwo niwe uramwirire tondu andu matire marataukwo ni roho uria twi thiini waguo. Andu matire marataukwo ni Ngai uria turaria horo wake. Tutire ha ki mutugo na tutire ha nigetha ni ndire ha nigetha unyende ni ndire kundu ngindorio no nginyenda. Andu aguku thi mangikwenda kiria mangikuhe kinene ni ihwa ria githiururika buri-ini, no kiugo kia Ngai kingikwenda na tungiendana nawe ni tondu wa kiugo kia Ngai gwi kuria twerekeirie kanitha wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Uguo ni ihinda ria kumenya na gutaukwo ati maundu maria Ngai oigite ni ekuhingia na ithuĩ tutigukua tuteyoneire maundu mamwe makihika na maitho maitu. Mutiethie mbĩrĩra-inĩ mutonete na rĩera-inĩ mwĩrũ mugambo ũyũ nĩ twaũiguĩte, ũhoro ũyũ nĩ twahetwo na mũtũheire. Ndonekaga ta harĩ ũndũ waroiga, oigaga athiĩte, no nĩ ndaũiguĩte handũ. Ona ũyũ mũgambo no ũrĩkwarĩrio na rĩrĩa ũkomete, ona rĩrĩa wĩthikĩrĩte. Nĩ twĩrĩtwo ũndũ mũna, nĩ tũiguĩte ũndũ mũna, tondũ ti ũrathi wa gwetherera nigetha kanitha ũihũre. Bwana asifiwe sana. Ni hinya wa roho mutheru. Ngai witũ arotũteithia. Gĩcunjĩ kĩho na no tũgũthiĩ na mbere na gũtarĩria andũ a Ngai ariũ na arĩ ithe witũ, na mũtikae kũnoga no mũtikae kũmenyera. Ngai witũ arotũteithia nginya ona mbara cia kĩroho rĩrĩa ingĩarahũka nĩ ũmenyaga no ũkoragwo wĩ prepared. Tareke kwa example na itũra rĩa Kawangware, nĩ waigua mweri ucio tuimire Ngai atwarĩirie tume mbere mĩeri 5. Ucio nĩ Ngai ũhithaga andũ ndundu. Bwana asifiwe sana. Ucio ti Ngai ũhithaga andũ ndundu, nĩ Ngai ũbatiĩ gwĩtigĩrwo atĩ nĩ tume nĩ tũtige. Reke tweterere andũ aya moke matũingate arĩo ithuĩ twage thĩna, tondu Ngai nĩarakarĩte nĩ andũ arĩa twarĩ nao amwe gũtukana na igongona cia ũhoi wa mĩhianano.
na makehitha muno. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Ngai akĩmenya no njeheririe wĩra ũyũ ndigathahie ndungata ciakwa, nĩ gũtharwo twatharirwo ariũ na aithe witũ, no ndũkone thĩna. Na Ngai agĩgũthara, Ngai agĩũka kũhingia ciĩranĩro ciake, nĩ ahũthagĩra indo igĩrĩ no thikĩrĩrie. Ngai nĩ ahũthagĩra thayũ, no thayũ kaingĩ ndwathĩkagĩrwo na ndũthikagĩrĩrio. Ngai nĩ ahũthagĩra violence. Violence yathĩkagĩrwo ihenya, nĩkĩo gĩtũmaga wone Ngai atũrĩte na iboko. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Maũndũ mangĩ nĩ maritũ mũno, maũndũ mangĩ me thĩiniĩ mũno, na tondũ tũtithurĩtwo kwanĩkana kwaria ndeto cia andũ, ithuĩ tũtirĩ mĩhahe-inĩ ĩyo, tũtirĩ ũhoro-inĩ ũcio. Wĩra witũ nĩ kiugo kĩa Ngai, kĩi twarie kiugo kĩa Ngai. No ũrĩa Ngai acirĩire gwĩka nĩ egwĩka, kĩrĩa Ngai acirĩire gũtũhe nĩ egũtũhe, kĩrathimo kĩrĩa Ngai atwĩrĩire nĩ egũtũnengera. Wĩhokeke. He mũtumia ũmwe ũrahũrire thimũ ira kuma aranjĩrire bũrũri wa Germany, anga state angĩgĩtagwo atĩ ndiraririkana wega, no nĩ arandarĩirie wega mũno na ndĩrathekaga mũno tondũ arandũmagĩra nginya aranjĩra nĩ ngũgũtũmĩra mabu ũrĩa ũngĩũka, nĩ ngũgũtũmĩra direction ũrĩa ũngĩũka gũkũ. Na Ngai nĩ anyitithanĩtie mũno na atumia akũrũ. Aranjĩrire nake na mĩaka 76, niĩ nĩ ndathomete gĩthomo gĩa tene, nĩ ngũgũtũmĩra ũrĩa ũngĩũka gũkũ. Bwana asifiwe sana. Ndĩratheka, ndĩraĩra Ngai nĩ thengio, ndĩramwĩra ndũmĩra na ndũkaigue wĩna thĩna. Na watua gũka ũkarehwo gũkũ direct, gũkũ gũtirĩ mathĩna. Ũguo aranjĩrire mĩaka ĩrĩa yothe atũrĩte ndarĩ aigua, ndĩramaka mũno, ũhoro wa first fruit ũkĩrutanwo. Ndarĩ aigua ũhoro wa maciaro ma mbere, ndarĩ aigua ũhoro wa kũrutĩra indo ciake gĩcunjĩ gĩa 10, ndarĩ aigua ũhoro wa first fruit. Aranjũragĩra niĩ na ningĩ kũrire ndakua nĩ ngona Ngai, tondũ rĩu nĩ ndacereirwo nĩ kũigua maũndũ mangĩ, nĩ ndacereirwo nĩ kũmenya maũndũ mangĩ. Ararĩraga akanjĩra ndeithia biũ mũndũ wa Ngai na ndũkahithe. Ndĩramwĩra mamu, waigua ũmũthĩ, ira rĩrĩa ũtaroĩ ndũroragio. Tũkũrũmĩrĩra kiugo, rĩrĩa ũtoĩ ndũroragio. No kuma rĩu tondũ nĩ ũmenyete, kuma rĩu tondũ nĩ ũtaũkĩtwo, nĩ gwathwo rathwo. Na andũ arĩa moĩ watho nĩo maũhithanagia makĩgeria gwĩkaba. Andũ arĩa moĩ ma na ti akũre nĩo mamĩhithanagia makĩgeria gwĩ comfort. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Hitho iria ciothe hithe, Ngai arokũhe Roho Mũtheru akũguũragĩrie maũndũ, akũguũragĩrie maũndũ marĩa me hitho-inĩ. Nĩ ndĩrahũrĩire o ningĩ mũndũ ũmwe thimũ, twaragia mũno no tũtirerĩgĩte kwaria kahinda ka mĩeri ta ĩrĩ. Ndĩrarigwo ng'ania nĩ akira mũno. Niĩ nĩ njĩraga mũndũ hi kana praise Jesus, ngakinyia hau ndiramũhũrĩra. Na nĩ ndĩraiguire kĩeha mũno, nĩ ndĩraiguire ruo mũno, tondũ ndamũhũrĩra nĩ ndĩramũnyitũkĩrie. Aranjĩra Bishop, nĩ wathara muoyo wakwa waganu-inĩ, ngũtigĩtie
mathaa ngũtigĩtie mũthenya ngũtigĩtie ndagĩka he mũndũrũme ũrania engagete na nĩ mũndũrũme nĩndĩrerĩte Ngai ni Mwathani ndikwenda kũingĩra ihiko-inĩ cia rũme kwa rũme no nĩ andamĩtwo mũno na ndamĩtwo kanitha-inĩ ũmwe ũĩkaine mũno thĩinĩ wa thĩ yothe nĩ bũrũri wa Amerika na ranjĩra ndamĩtwo nĩ mũtungatĩri mũno na mararĩ mamiti rũciũ ũmũthĩ nĩ Wednesday rũciũ Thursday na aramũgũrĩra mahũa akamũgũrĩra kĩakamu na aramũpromisete nyũmba no arerĩte Ngai nĩ kwenda kũmenya kana ndi ũhonokio-inĩ ũrĩa wa ma nĩ kwenda gũtaũkwo ũũ nĩ atĩa tondũ mũndũrũme ũyũ nĩ angĩire mũno na ndũkathake na mũndũrũme agĩtĩkĩra gũkumbũrĩra marambĩtie kũciptere ya bagio nĩ mwanake na mũirĩtu arathekirie mũno tinyonire thimũ yaku ndaigua macegera matuĩka ndaigua nĩ ndohoka na ndamũhũrĩra thimũ immediately ndamwĩra my bishop nĩ ahũrĩra thimũ na njĩra ndigana na waganu ũcio nĩ ngoma icio na kĩrerwo nĩ kũrũgamio gĩtĩ gĩa kanitha ndĩramwĩra rũgamio na ũingatwo na kaba ũcoke Kenya ũke tũtungate Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũndũ ũranjiguithirie ruo tondũ mũndũ njũĩ nĩ mũndũ twaragia no ndarĩ engage na ihiko cia rũme kwa rũme no ararĩ mũtaratara-inĩ ũcio ararĩ raini-inĩ ĩyo ndĩrona mũndũ ũyũ nginya ona gĩcunjĩ gĩa 10 nderĩgĩte kũruta ena mĩeri 3 ndacoka list-inĩ mũndũ ũyũ nderĩgĩte kũnjarĩria mũndũ ũyũ ndiũĩ kũrĩa athiĩte. Bwana asifiwe sana. Ndona mũndũ ũyũ e hatĩka-inĩ na ingĩciria mũndũ ona kana nĩ thaa thita cia ũtukũ kwanyu nĩguo hũraga thimũ ndĩmona ndiko rĩngĩ ngĩmenya nĩ thaa cigana na kũne ndĩrahũra thimũ aramĩara ihenya aranjĩra my bishop thank you nĩ wanjohora nĩ ndetĩkia Ngai nĩ anyendete tondũ ndinakorwo ndĩ engage ndigũkũhitha ranji nĩ thiĩte tũmahũa nĩ ngũrĩirwo na ngatũmĩrwo nginya tũ perfume na tũmaguta mbica-inĩ hallelujah na ndĩrakũhe ũhoro wa amani. Bwana asifiwe sana. Araharĩrire ndĩramũthikĩrĩria ndagĩka 45 akĩrĩra anjĩra nĩ thengiũ Ngai tondũ kũingĩrĩte gĩko-inĩ kĩu no nĩ ingĩingĩra nyuma mũtaratara-inĩ ndĩrarĩ mũnyite mĩgwate. Bwana asifiwe sana. Ndĩrarĩ mũnyite ndĩrarĩ mũtege na nganyitĩkana ndĩramwĩra na tondũ nĩ hĩndĩ Ngai aroka-rĩ gwĩka ũndũ mwerũ-rĩ nĩ Ngai wa gũthara tũraria mũno na ndũgwĩrongerereka. Ndĩramwĩra atĩrĩ no kĩririkane atĩrĩrĩ wĩna mĩeri 3 ũtarutĩte gĩcunjĩ gĩa 10. Anjĩra bishop gũtiĩtuka na gũtiĩkĩa nĩ ndaigua ari na ithe witũ ti-itherũ tũrehete metha-inĩ ĩno ti-itherũ ndehete metha-inĩ ĩno ndĩraria ũhoro wa Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga ndi mwega kana itarĩ mwega ndi mwagĩrĩru kana itarĩ mwagĩrĩru nginyanĩrĩtie ithimi iria thĩ ĩroraga kana itakinyanĩrĩtie. Bwana asifiwe sana. Na ndingĩcenjio nĩ indo cia thĩ na itikũngarũra. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na wakorwo wĩ wa mwena wa Ngai Ngai egũgũthara ũtukũ na mũthenya na Ngai ekũrũa mbara ciaku ũtukũ na mũthenya. Ũguo tũraria ũhoro wa Ngai ũguũragia Ngai ũnyitagĩrĩra andũ ake tondũ nĩ Ngai.
Ngai ũrũagĩrĩra andũ ake tondũ nĩ Ngai. Ngai ũhithaga andũ arĩa marĩ ake tondũ nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Na ndũgeterere TV ĩno tũgekĩra helpline ya ciana cia ndigwa. Tũteithagia hitho-inĩ, ti kuga ti ciana cia ndigwa tũtendete. Twĩna cio nyingĩ, tũthomithagia na twĩkagĩra maũndũ manene. No tũnginya twĩkĩre haha ũteithio. Niĩ ndirĩ kĩndũ ndĩrabatara kũrĩa na kaihũri karĩa kaihũragĩra mwana wa ndigwa ũrĩa maandĩko moigaga. Kĩrĩa Ngai witũ ahete nĩ kĩnjiganĩte. Mwathani witũ arogocwo mũno. Ndũgecirie no kanitha nĩ tũteithagia icio ciana cia ndigwa, nĩ tũmathomithagia me mathukuru. Bwana asifiwe sana. Ona arĩa matarĩ na hinya no tũmanyitagĩrĩra. Bwana asifiwe sana. Ona atumia arĩa akũrũ matarĩ ũhoti nĩ tũmanyitagĩrĩra. Na tũtinyatagĩrĩra atĩ tondũ ya kanitha witũ, no tũtingĩkĩra ũndũ ũcio gũkũ social media-inĩ. Tũtingĩkĩra ũndũ ũcio haha atĩ tũgũtue helpline. Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie angĩaga kũ provide indo cia kũnyitĩrĩra andũ acio, niĩ ona niĩ ndirĩ na hinya na ndirĩ na ũhoti. No angĩndũma rĩ, ngũkĩaga gũtũmĩka nĩkĩ? Tarĩu he mwanake ndũraga njethagĩra mũndũ ũgwĩtwo Stephen Muguti. Na ndiĩ acokire agĩthiĩ kũ. Athikagĩrĩria atĩ ndirica-inĩ kĩhunjio kĩa rũcinĩ na kĩa hwaĩ-inĩ. Ngĩgeria gũtũmana nginya kũrĩa athamĩire ndaroneka. Bwana asifiwe sana. Thimũ ciake ndahũra, iria ahũrĩte nayo ngakora nĩ ciahoririo. Bwana asifiwe sana. Ngai ekũruta wĩra na andũ arĩa kwenda kũruta nao. Ngai egũtungata na andũ arĩa athurĩte na akamũra. Na mbeũ ya Ngai gũtirĩ kũra. Ciana cianyu itikũra. Anake anyu matikũra na matigũtahwo nĩ thĩ. Airĩtu anyu matikũra na matigũtahwo nĩ thĩ. Ciana citũ itikũra na itigũtahwo nĩ thĩ. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ wega kũrekereria roho wa Ngai atuĩke kĩmũrĩ thĩinĩ wa ũtũũro-inĩ waku. Arĩ kũmũrĩkagĩra maũndũ marĩa me nduma-inĩ, andũ magoka kũhũrana, nĩwe ũkinyirie riboti. Tondũ andũ matitaũkagwo nĩ ũrĩa roho mũtheru wa Ngai arutaga wĩra. Bwana asifiwe sana. Rekei tũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 23 nĩgetha twambĩrĩrie verse 1. Na nĩgetha tũthiĩ na mbere na tũgĩkinya ningĩ Jeremia 28 no ndakũhutĩririe ndikwĩre gĩkinya ningĩ Jeremia 28:29 ũthamaki naguo nĩ ũgũcenjia ũgũka na njĩra ĩngĩ, ũtugi wa Ngai naguo ũgũka na njĩra ĩngĩ, ũgũthiĩ ũgĩcenjagia ũguo, na nĩ ũbatiĩ nĩ marũngo marĩa tũthomete ũgathiĩ ũgĩcenjagio nawe na ũgathiĩ ũkĩmenyaga na ũgathiĩ ũgĩtaũkagwo. Nĩ twanyitanĩra. Thĩinĩ wa Jeremia 23:1, he kayarithi arĩa maninaga mbũri cia rũũru rwakwa ona magacihurunja marĩ na haro-ĩ. Ũguo nĩguo Jehova ekuga. Arĩithi arĩa mahurunjaga rũũru rwa Jehova marĩ na haro. Na nĩ harĩ ũndũ ndĩreciragia, nginya ona arĩithi arĩa maherithagia ng'ondu cia Ngai marĩ na haro. Nginya ona arĩithi arĩa mahũrithanagia ng'ondu cia Ngai marĩ na haro. Nginya ona arĩithi arĩa mahahũraga no kũhahũra nĩ maandĩko. Kũu kũngĩ tũraria twĩ thĩinĩ wa roho atĩ nginya ona arĩithi arĩa mahahũraga ng'ondu cia Kristo magacimakia marĩ na haro. Kũhahũra tu. Nĩ kũrĩ andũ mahahũraga andũ na mĩario o nĩgetha maiguĩke. Nĩ kũrĩ andũ mahahũraga andũ na ciugo
o tukiugaga ciugo nduru tukiuga tutigwitigira makahura ng'ondu mari na haro yao iho. Andu ni mathome kiugo kia Ngai wega. Murithi ukamuthikiriria uguiga kiundu ukamaka hena haro yake tondu ndabatiĩ gukumakia. Bwana asifiwe sana. Nitũiguanĩra. He kai arithi arĩa maninaga mbũri cia rũũru rwakwa ona magacihurunja marĩ na haro-ĩ, ũguo nĩguo Jehova ekuga. Tondũ ũcio Jehova Ngai wa Isiraeli ekuga ũũ: ha ũhoro wa arĩithi acio marĩithagia andũ akwa-rĩ, nĩ kũhurunja mahurunjĩte mbũri cia rũũru rwakwa na magacihahũra. Githĩ ndũigua? Magacihahũra, ũkaigua kĩũndũ ũkamaka. Ũcio nĩ mũtungatĩri atĩ araria atĩ cararũkũ, gũtirĩ cararũkũ. Thĩinĩ wa gũcokerithia maathani, kiugo kĩa Ngai mũcerirwo nĩ Ngai, nginya mũndũ ũkaria ciugo cia ũrathoni mbere ya kĩrĩndĩ arĩ na kĩrumi. Ciugo cia ũrathoni itiagĩrĩire wĩ mũndũ wa Ngai, no tondũ nĩcio mũkĩendaga kũigua-rĩ na nĩcio imũkenagia-rĩ, tũgũgĩka atĩa? Yes, ona ingĩ tũgwetaga-rĩ ikĩrĩ nyandĩke maandĩko-inĩ, no mũtamũkĩre-rĩ na mwarĩrie-rĩ na mũhahũhĩre na gwĩka atĩa, kũhahũrwo-rĩ, ti ũrakĩmenya mũtamũkĩre ũrĩa ũhana. Ũrutani ũkĩrĩ wa mĩthemba mĩingĩ. Ngai nĩatũteithie ndũgatuĩke mũrĩithi wa kũhahũraga ng'ondu, ndũgatuĩke mũrĩithi wa kũmakagia ng'ondu. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ta kururĩra hau magacihahũra na mũkaga gũthiĩ gũcirora, mũkaga gũthiĩ gũcirora. Atĩrĩ, nĩngamũherithĩria ũũru oro ũcio wa ciĩko cianyu, ũguo nĩguo Jehova ekuga. Ngai tũrekere kũrĩa twanaga gũthiĩ kũrora ng'ondu tũtiroĩ, kũrĩa twanahahũra ng'ondu tũtiroĩ. Ngai tũrekere. Ngai ndũgatũherithie nĩ kũrĩa tũrekereirie ng'ondu ciaku ikue na ingĩ cionje. Ngai tũrekere. Ngai ndekera kũrĩa ndanohwo ngaremwo nĩ gũthiĩ kũrora ng'ondu ĩrĩa njagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ kũrora. Ngai ndekera. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ũmũthĩ ũyũ ng'ondu iria irarorwo nĩ kũgarũrũkanĩte. Tene atungatĩri mathiaga gwa itonga nĩgetha marĩe na manyue. Ũmũthĩ ũyũ marathiĩ gwa thĩni nĩgetha macangithie. Marathiĩ gwa cionje nĩgetha macangithie. Marathiĩ kwa andũ arĩa matarĩ kĩene nĩgetha macangithie. Kũrĩa Ngai ndana fail gũthiĩ kũrora ng'ondu ciaku njohera ndĩ kĩgongona-inĩ. Kũrĩa andũ aya mana fail gũthiĩ kũrora ng'ondu, Mwathani mohere. Tũtiroĩ no nĩ twathoma kiugo gĩaku na nĩ tũgũgĩathĩkĩra Mwathani. Nĩ tũgwathĩkĩra mũgambo waku, nĩ tũgwathĩkĩra kiugo gĩkĩ tondũ nĩ kĩnene tawe, na kĩaingĩra meciria-inĩ maitũ thĩiniĩ, kĩaingĩra ngoro-inĩ citũ thĩiniĩ. Twaigua kwĩ ng'ondu twatiganĩirie itanda-inĩ cia thibitarĩ tũtiathire gũcirora, nĩ mĩhang'o. Ngai ndekera. Kwĩ ng'ondu twatiganĩirie nĩ ciakũrire ikiumaga harĩa irĩ, tũtithiaga kuo tondũ tũtingĩona tũmatumbĩ twa kũrĩa kuo, tũtingĩona karia ga kũnyua kuo. Ngai ndekera. Ngai twanathiĩ kũrĩa kũrĩ wonje
nigetha tuwikie social media ini andu acio makihuthirwo na ithui tuwe kaihuri tutahie gikabo-ini gia kĩenje tutahie na ndahi icio niguo mandĩko moigaga atĩ angĩ moimagaraga magathi gwa ciana cia ndigwa na magetha kaihuri ga gũtahia gĩkabo-ini gĩa ciana cia ndigwa nigetha metongie na indo icio. Kũu rĩu nĩkuo tũthiaga tene rĩ tũrĩ ahunjia rĩ ona tũgĩthiĩ fellowship rĩ twaroraga kana nyũmba ĩyo nĩ thiminde. Wamenya kũndũ kũu nĩ gũthiminde nyũmba na nĩ moete mahiga koci ĩmwe ukamenya gũtingĩa gacai kanoru gacai gatubia kega ka mũtungatĩri. Kwanja gwagĩtuĩka kwa nyina wang'ania nĩkuo kwĩ fellowship na nĩ nyũmba ya mahiga kũndũ kwĩna sofa set. Kũu nĩkuo twathiaga, kũu nĩkuo tuoragĩra. Kũndũ gũkũrugwo kamũcere kanunge wega ka waru na mboga tuonaga kũu me mbere mũno. Twendaga gũthiĩ ũtungata kũrĩ andũ arĩa mena hinya na nĩ mũranyita ũrĩa ndĩroiga. Ũmũthĩ ũyũ rĩ ningĩ nĩ tũgarũrĩte athĩni arĩa rĩ tũmatuĩte ATM, cio JC rĩ tũcituĩte ATM. Nĩkĩo ũrona media ciothe nĩ helpline. Ngai ndũkanareke njikie helpline haha, ndũkanareke njikie ciothi haha. Ndirabatara ũtonga wa thĩ, wa igũrũ nĩ ũnjiganĩte. Ndũkanareke nyenderie andũ mĩgũnda heho haha. Reke arĩa mariũkaga tondũ no marĩgĩũka gwakoragwo gwĩkĩtwo thara investigation. Ndũkahenia andũ aya Ngai. Bwana asifiwe sana. Rĩu wonje wa ritho ũtuĩkĩte ATM ya bengi fulani, wonje wa guoko ũtuĩkĩte ATM ya sako fulani. Rĩu na kũrethererwo tũmaũndũ twa kũndũ kũrĩa andũ marabatara ũteithio. Ũyũ Ngai ndanyũrũragio. Ũyũ Ngai hũthĩre kiugo gĩkĩ ndahakagwo macũrũ. He mũini wa rwĩmbo ateithirio nĩ Ngai. O mũndũ nĩeke ũrĩa ekwenda no ũrĩa ũngĩ oige ũrĩa ekwenda. Naigua mũrĩetĩkĩrie. No mũmenye gũtirĩ iru rĩtagaturio he Ngai. Ngai mũiguana na mũtugi, igua gũkaya na kũrĩra, thĩ ĩno yothe no ta Misiri. Thĩ ĩno yothe nĩ ta Misiri, ĩhanĩte iherero. Nĩ watwĩrire nĩ ngoma ya helpline yarahũka andũ mage kwĩhoka Ngai. Ngai nĩ atũiguire tha. Ngwĩciria anga nĩ twarĩtie ũndũ ũyũ. Andũ mareherio ũhoro-inĩ wa kwĩhoka Ngai makehoka helpline. Andũ mareherio ũhoro-inĩ wa gwĩtigĩra Ngai na kwĩnyihĩria Ngai. Reke ngwĩre ndĩrerire mũhunjia ũngĩ handũ aratheka na aratheka mũno mũno mũno. Ndamwa mũthĩ ũcio njona itingĩenda kũhona, ti nyingĩ ingĩenda kũhona tondũ kwao mĩciĩ rĩ kũrarĩo wonje ũcio kawariganĩrwo nĩ mũirĩtu ũrĩa waragũraga. We tondũ nĩ tũgĩciraga tareke tũcire andũ a Ngai. Akĩra andũ Paulo, eraga andũ a ũhoro wa Paulo, aya rĩ aya anake nĩ anake a Ngai aya, ici nĩ njamba cia Ngai. Paulo agĩkira thikũ ya mbere. Ũndũ ũcio ũrutaga ũhoro mwega mũno kwamba gũkirĩrĩria diviners. Nĩ ikiragĩrĩrio kareka ciarie cine ithamake, Ngai agacoka agacieheria. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku tondũ harĩ na spirit ya divine.
ati muigu uria mekuga aya ni andu a Ngai. Muigu uria mekuga aya mahunjagia Ngai uria we. He. Na Paulo ni marutire wira. Ningena muno tondu nginya gwi kundu mathia magacenjio maritwa makarutirwo magongona ma ndego. Undu ucio ndirawiciririe ndirona twanarutirwo magongona tukarianira na diviners tutekumenya. Ni tubatie ni gwitaukwo ni Ngai ni ekuhe uhoro. Ni ekuhe gicunji gia gutariria andu. Kugerera roho-ini wake mutheru. Bwana asifiwe sana. Ngai ni atuteithie. Nima andu mararutwo uhoro-ini wa kwihoka Ngai, makehoka ng'ania, makehoka githiri. Na ithuĩ twĩharĩrie kũrumu na gũcambio nĩũndũ wakue ngoro. Bwana asifiwe sana. Andu magitiga kwihoka Ngai, andu magitiga kwihoka hinya wa muthamaki, andu magitiga kwihoka Ngai uri uhoti, andu magitiga kwihoka Ngai uri uhonanagia, makihoka Ngai itagwo Helpline. Ino Ngai ya Helpline ri nitumite nginya wira wa Ngai unyararo, nitumite nginya wira wa Ngai uhuthio, nitumite nginya wira wa Ngai uiru. Bwana asifiwe sana. Mimero eno itu Ngai ndukareke irware throat cancer to turaria kiugo giaku, tondu kuri ukwerekeria throat cancer githe tutirathomire ira thiini wa maandiko Zaburi. Bwana asifiwe sana. Kwi migwi irekagio ni Ngai, kwi migwi ikagio ni Ngai githe tutirathomire uguo twi mahoini ma rucini. Ngai ni mwihokeku. Ihinda riri nginya andu thamaki-ini wa nduma roho wa Ngai arandeithagia mara sign contract. Ukwenda gutonga miaka igana? Ni ndonge miaka 10 heo kiria giothe nduraga ndiriragiria. Ugatonga miaka 10 ugakua. Tondu contract ira sign. Ndongekiria. Leburu ni nguru wenda. Dikade na kireka nyimbo cia kiroha. Guka kwa Mwathani Jesu ni gukagĩa na thĩna nĩ ũndũ wa arĩa matamũĩ. Ngai mũiguana na mũtugi igua gũkaya na kũrĩra thĩ ĩno yothe no ta Misiri. Bwana asifiwe sana. Rĩrĩ rĩera rĩna mbeca nyingĩ, no Ngai ndakareke mbeca ciaku inyitwo nĩ madivina. Ngai ndakareke mbeca ciaku inyitwo nĩ moko matagĩrĩire. Bwana asifiwe sana. By the way, nĩguo ndĩraroraga mũthenya ũngĩ ngoiga korwo mundu wa guteithia, mundu wa wendi mwega no ahithe uria guoko kuo motho kureka, ahithe uria guoko kuo rio kureka, andu amangire billionaire tondu ni Ngai urathimaga guoko kuria guteithanagia, ni Ngai urathimaga guoko kuria guteithanagia, no tondu tutirakihuthira maandiko ri Ngai ni egũtũteithia na Ngai ni mwihokeku.
Tareke tucokere thiini wa Jeremia 23 tuthome verse 1 verse 2 nigetha unyite tugicoka mwena uyu ngi verse 3. He kai arithi aria maninaga mburi cia rũũru rwakwa ona magacihurunja marĩ na haroi, ũguo nĩguo Jehova ekuga. Tondũ ũcio Jehova Ngai wa Isiraeli ekuga ũũ: ha ũhoro wa arithi acio marĩithagia andũ akwa-rĩ, nĩ kũhurunja mũhurunjĩte mbũri cia rũũru rwakwa na mũgacihahũra. Niĩ kwanja kũhahũra nĩkuo kũmakĩtie. Bwana asifiwe sana. Nginya kũmakia rũũru rwa Kristo na mũkaga gũthiĩ gũcirora. Haha nĩ tũbĩrĩte Mwathani, nĩ tũbĩrĩte Ngai. Tũtithiaga kũrora rũũru rũrũ, tũtithiaga kũrora andũ aya arwaru, tũtithiaga kũrora andũ arĩa matarĩ na hinya. Ngai tũrekere, tondũ nĩ twaigua nĩ tũgwĩka ũrĩa kiugo gĩaku kĩroiga. Atĩrĩ, nĩ ngamũherithĩria ũũru oro ũcio wa ciĩko cianyu, ũguo nĩguo Jehova ekuga. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa verse 3: niĩ na niĩ nĩ ngacokereria mbũri iria itigarĩte cia rũũru rwakwa ciume mabũrũri mothe marĩa ndacitwarithirie, ndĩcicokie ciugo ciacio, nacio nĩ igaciara ciongerereke mũno. Haha ndĩrendaga tũcire maũndũ me thĩinĩ mũno na andũ a online, na nĩ twarĩtie ũhoro ũcio mũno na Reverend Rachel. Indo cianyu cioheirio rĩera-inĩ, itegeirwo rĩera-inĩ, na gũtirĩ mũndũ wĩ mwena-inĩ wa online, mũndũ wĩ bũrũri wa America, UK, mabũrũri macio, ũtainĩtio gĩcandĩ mũgũnda-inĩ, nyũmba-inĩ mũragũra, ũgakoraga kwĩna mbara ciĩkuo. Na rĩrĩa Ngai andaũrĩirie ũndũ ũyũ, ngoretwo ngĩũhoera more than 50 days nigetha Ngai ahe information ĩrĩa yagĩrĩire. Na to nginya ngĩtinde ngiuga ndĩ mahoya-inĩ na ndĩrahoera ũndũ mũna. Bwana asifiwe sana. Thigino yanyu yoeirwo rĩera-inĩ. No gũtirĩ kĩndũ gĩkũra kĩanyu. Onacio macioete itikũmahe thayũ. Nĩ mbara nyonete, nĩ mbara njũthĩrĩirie, na nĩ mbara ndaũkĩtwo. Rĩngĩ ngĩona magĩũka kũnjĩra, manjĩraga ngakira. Ũkona na ndinacokio na ndehera raini-inĩ ĩyo, ũgeciria ndinanyita ũrĩa woiga. Ũgeciria ndinanyita ũrĩa woiga. Gĩtĩ gĩkĩ njikarĩire gĩkĩ nĩkĩo ngwamba kweherio nĩ Ngai na ũnyite wega, ingĩkorwo ndĩrĩ ũmwe wa arĩa maranyitĩra thigino ya andũ a Ngai rĩera-inĩ. Mĩrimũ ya iherithia na mahũra nĩyo ĩrarekererio nĩ Ngai. Ũkona mũndũ nĩ akua nĩ cancer, premature death, tondũ nĩetĩkĩririe ũthamaki wa nduma ũnyue thigino yene, ũrĩe thigino yene. Ndĩ haha batie kũgitĩra thigino yanyu, no ti ũtũũre ũkayaga ndathire kuna ngĩiga deposit ya nyũmba 500,000, milioni 1, mbeca icio ndiũĩ kana nĩ ngaciona. Na tondũ nduonaga time ya gũcibuata, igũrũ nĩrĩkwagithia andũ kĩene na hinya na thayũ nginya matahĩke kĩrĩa marĩte kĩanyu.
Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ndakwĩrire nĩ nyambagĩrĩria kaũndũ gakabuatwo nĩ arĩithi. Ndambĩrĩria mahoya ma online mabuatirwo nĩ makanitha mothe. No ngĩra Ngai, thiri ciothe cia ũtungata nĩ ciaku. Na itithiraga tondũ roho wa Ngai ndakũraga. Roho wa Ngai ndacenjagia. Roho wa Ngai ndagarũrũkaga. Na tũtingĩteng'erania nawe niĩ. Ona ndaria teng'era. Teng'era. Tondũ counterfeits nĩcio nyingĩ. Na nĩciarĩtio ũhoro wacio nĩ Jeremia. Nĩciarĩtio ũhoro wacio nĩ Isaia. Nginya wĩra-inĩ wa Ngai. Arĩa maiyagĩra maũndũ ma kĩroho meho thĩinĩ wa maandĩko. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Atĩ nĩngacokereria mbũri iria itigarĩte cia rũũru rwakwa. Ciume mabũrũri mothe marĩa ndacitwarithirie. Ũguo wĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũcio twarithĩtio nĩ Ngai. No hingũrĩirwo mũrango nĩ Ngai. Gũtekũmakania kana wĩna maratathi kana ndũri, nĩ ũkũgĩa namo na ũgĩe na kĩhurũko kĩega. No Ngai ũyũ wa gũtwarithirie bũrũri ũyũ, wĩ ũtigarĩte wĩ matigari ma Ngai. Wĩ ũtigarĩte nĩ ũramenyererwo nĩ Ngai na nĩ ũrarũĩrĩrwo nĩ Ngai. Tathikĩrĩria ũigue. Niĩ na niĩ nĩngacokereria. Twambĩrĩrie haha. Niĩ na niĩ nĩngacokereria mbũri ciakwa, mbũri iria itigarĩte cia rũũru rwakwa, ciume mabũrũri mothe marĩa ndacitwarithirie, ndĩcicokie ciugo-inĩ ciacio, nacio nĩ igaciara ciongerereke mũno. Bwana asifiwe sana. Metagĩrĩra njarie kana njuge ũndũ. Tau metereire njuge mwaka ũyũ nĩ wakĩngĩaga kuga gũtioigirwo mũno. Bwana asifiwe sana. Nĩkĩo rĩngĩ ngiraga ngamba kwĩrorera. Twathomithie nĩ mohoro wa matũũra. Magongona mekirwo ma matũũra tiga gũteng'erania na ũndũ ũrĩa ũtoĩ. Nĩkĩo kuona ariũ a Skefa manyitirwo makĩhio nĩ ndaimono. We Paulo nĩ tũmũĩ, Jesu nĩ tũmũĩ, inyuĩ mũrĩ ya mũroka gũtũhe ũhoro. Na nĩkĩo maandĩko moigaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia ũyũ tũrathoma, atĩ aingĩ matirathaga na matirekagĩrĩria ũnabii matarũmithĩtie kĩndũ magego-inĩ mao. Bwana asifiwe sana. Rĩu angĩ nĩ kĩndũ gĩa kũrũma maretha tiganai nao. Nĩngacokereria, niĩ na niĩ nĩngacokereria mbũri iria itigarĩte cia rũũru rwakwa, ciume mabũrũri mothe marĩa ndacitwarithirie, ndĩcicokie ciugo ciacio, nacio nĩ igaciara ciongerereke mũno. Nĩ mũgũciara muongerereke mũno. Moko manyu thigino ĩrĩa mũitĩire indo cianyu ndũkae gũkua ngoro, ndũkae kũrwo nĩ hinya. Kwĩna Ngai ũregocithia tondũ nĩ Ngai. Mwathani rogocwo. Na niĩ ndanaikarĩra gĩtĩ gĩkĩ ngareka thigino yaku yũre, ngareka hinya waku ũre. Waririkana rĩngĩ ũkũrara ũikarĩte thĩ kana ũrũgamĩte ũkĩruta wĩra. Waririkana ũrĩa ũteng'eranagia na mathaa na wĩra, thigino ĩyo ĩkĩũra, Ngai ekwamba gũthengia arĩa manaikarĩra thĩ makagithia kĩene thigino yanyu. Makiugaga ici nĩ irimũ, mũtirĩ akĩĩgu, mũtirĩ irimũ, inyuĩ mũrĩ ndungata cia Ngai.
Bwana asifiwe sana. Inyuĩ mũrĩ ndungata cia Ngai. Maandĩko makoiga thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga kana, na ngwĩraga kiugo gĩkĩ Ngai tũgĩtaũraga na dimension ya mĩthemba yothe. Nani nĩngacigĩra arĩithi a gũcirĩithia, na itigacoka gwĩtigĩra onarĩ, ona kana imakio, na hatirĩ ona ĩmwe yacio ĩkagwo. Ũguo nĩguo Jehova ekuga. Hatirĩ ona ĩmwe yakwa ĩkagwo rũũru-inĩ. Gũtirĩ njisi haha. Inyuothe mwĩ rũũru-inĩ rwa Kristo. Na gũtirĩ ona ũmwe wanyu ũkaga. Tondũ Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie nĩ Ngai. Tondũ Ngai ũrĩa twendete nĩ Ngai. Gũtirĩ ona ũmwe ũkaga. Gũtirĩ ona ũmwe ũrĩ makagia kamaka tondũ guoya nĩ ũthirĩte thĩinĩ wanyu. Aingĩ ao indo ciao ciũnũhĩtwo nĩ cousins, nĩ sisters ciao, nĩ brothers ciao. Wĩ rũũru-inĩ tiga kũmaka. Wĩ rũũru-inĩ tiga gwĩtigĩra. Wĩ rũũru-inĩ tiga gũte raini. He mũthuri ũmwe wanjĩrire last week, na mũndũ ũtakũĩ-rĩ agĩkũhe ũhoro-rĩ, wonekaga ta ũtaraigua na ta ũtarathikĩrĩria. Nginya ona mũndũ no aboeke. Bwana asifiwe sana. Ndio nĩ mũkĩmenyerete kũndũ mũrathiũrwo ngingo. Wei kĩgũithanagio getha gũtuĩke nĩ ona ingĩaga gũthikĩrĩria-rĩ, wĩ kĩgongona-inĩ-rĩ, Roho wa Ngai nĩ agũthikagĩrĩria. Ona ingĩaga gũkũigua niĩ-rĩ, ũrĩa ũkire kũrĩ we-rĩ, mwene kĩgongona-rĩ, nĩ agũthikagĩrĩria. Bwana asifiwe sana. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, thigino yanyu ndĩkũrĩra thĩ rĩngĩ. Maciaro manyu matikũhuna rĩngĩ. Moko manyu matikũhunithia rĩngĩ. Ngai agĩtĩkĩria tũkuonana hwaĩ-inĩ, na no tũraririkana nĩ ndona no ira nĩ tũrandĩkĩirwo ũhoro wa mahoya maitũ ma rũciinĩ ma mweri 3 kũrĩa Njetha-inĩ. No tũraririkanio mahoya marĩa maratongorio nĩ Pastor Dan na Pastor Margaret, na Ngai witũ amũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Na nĩ ndĩmwendete na wendo wa Mwathani. Ngai arorwo mbara cianyu. Ndacokia ngatho nĩ andũ arĩa othe marutaga indo ciao kũhĩtũkĩra thimũ ici. Ndacokia ngatho nĩ tondũ wa andũ arĩa othe metĩkagĩra kũnyitĩrĩra wĩra waku. Ndacokia ngatho nĩ andũ arĩa marutĩte first fruit, ona arĩa matarutĩte na nĩ marethagathaga kũruta. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Ndacokia ngatho nĩ tondũ wa hinya waku. Thigino ya andũ aya Mwathani, rũũru rũrũ Mwathani, gũtirĩ mũndũ ũkũũra, gũtirĩ mũndũ ũkora, na thigino yao ndĩgũitĩkangĩra thĩ rĩngĩ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana, marĩithie nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Ndetie ũgitĩri kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Gitĩra Ngai na ũthare na ũhonokie. Gitĩra athuri aya Mwathani no mathare no mahonokie, na atumia na anake na airĩtu na ciana. Tũtigithũkanie na mĩkosi yothe na mathĩna mothe na mĩtino yothe ya barabara na mĩrimũ yothe ya ndaimono. Ndaregana na roho wothe wa carjacking
ndaregana na thugundo ciothe na mibango yothe ĩrabangwo. Ũgitĩri nĩ waku Ngai na hinya nĩ waku. Ngitĩra na ũndũ wĩrĩre tũrĩ hamwe na mũtumia wakwa na ũhotanĩre Ngai nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ tũhona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Mũremi wa maũndũ maingĩ, njohi no tharia na nyama cia ngoma ndikwenda. Aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge, ĩratũire ithĩte ngoro kiugo wa Saitani, roho kakĩhingũrĩra ngĩkenda na ngĩrirĩria roho tũthiĩ nake. Aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Aria mena nguo njerũ othe marĩ nako, na Jesu nĩaramacaria akĩenda kũmatwara kũrĩa igũrũ makahurũke na mwathani wao. Aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge, ndĩrendire kũhĩtithio nĩ mũrata wakwa, kĩona wega tũtigane o mũndũ njĩra yake. Aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Rĩrĩa mũkona mwamenwo na mũthũrwo nĩ andũ, nao nĩ makaherithio nĩ mũraika wakwa. Aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge, gĩkĩgirĩko kĩnene mũndũ atigeire na nyina magĩikio mwaki-inĩ, korwo nĩmoĩ merire matingĩtigana. Aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge, mwĩrĩga woragia birimi ũkeyo matu-inĩ, na arĩa mamenete roho makahĩa nginya tene. Aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Theophilus TV, mũrata wa Ngai.
kiugo gutara andu a Ngai kuhigia andu a Ngai na kumomereria meterere o Ngai. Theophilus ne mũrata wa